Igoti rinene ria Kiambu kugerera mucirithania Joel Ngugi riugite githurano gia gicigo kia umbunge gia Gatundu North kaunti-ini ya Kiambu ni kiari na mahitia maingi undu uria wahingicire kihoto. No ona kuri uguo, igoti riu ni riehereirie Mumbunge Wanjiku wa Kibe mahitia rikiuga komiconi ya ithurano IEBC niyo yagire gutabania githurano kina waragania. Kumana na uguo, igoti riathite IEBC itabanie githurano kingi gicigoini kiu kia umbunge, na oho IEBC irehe faini ya ciringi milioni 3 cia cira ucio. Cira ucio watwaritwo igoti-ini ni uria wari mumbunge wa Gatundu North gatagati ka mwaka wa 2007 na mwaka wa 2013 Clement Waifara, uria wahuranire giturwa kiu githurano-ini kia mwaka muthiru eta muhuraniri Kibe. Abunge angi aria matunyukithirio uhotani wao muthenya wa umuthi ni mumbunge wa Nandi Hills Alfred Keter na mumbunge wa Ugenya Chris Karan. Abunge atano ni uhotani wao uteanirio gukinyagia riu, ari hamwe na uhotani wa mumbunge wa Lamu West Stanley Muthama na mumbunge wa Marakwet East Kangogo Bowen. Oho uhotani wa magavana eri na MCA kahiri ni uteanirio gukinyagia riu. Maina wa Wairegi, Inooro TV.